Nĩ wendo wa Ngai twaragĩrĩria. Wendo wa Ngai ndũhana wendo wa mũndũ. Na Psalms 103 verse 3 ĩkaiga, "He who forgive all the iniquities, he who forgives all your iniquities, who heal all your diseases," nĩwe Jehova Rafa. Tũraria nĩkĩ? Ndahũiga tũhũre Isaiah 38 nĩ ũndũ wa kĩ? Isaia nĩ atũmirwo kwĩ mũndũ wetagwo Hezekia. Hezekia ti Hezekia, nĩ Hezekia. Akĩrwo akamwĩre atĩrĩrĩ, ndwari ĩno ũrwarĩte nĩ ũgũkua. O ta ũrĩa ndagĩtarĩ angĩgũthima akwĩre mũrimũ ũrĩa ũrĩ naguo, harĩa ũkinyĩte, we no ũgũkua. No ndagĩtarĩ ndakoragwo akuĩte kiugo kĩa mũico. We mwene nĩwe ũkoragwo na kiugo kĩa mũico ũrĩa ũkwaria na Ngai. Isaia nĩ atigire amũhe riboti na agĩthiĩ. O ta ũrĩa ndagĩtarĩ angĩkũhe riboti, gũkorwo nĩ ũtwaranaga na Ngai, nĩ mũnabii ũrehaga riboti. Ndauga ũũ nĩkĩ? Nĩ agĩtigĩirwo riboti, no nake nĩ arorire na rũthingo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mehia mũhuro wa riũa, no nĩ arorire rũthingo-inĩ akĩririkania Ngai wega wothe aneka, na tondũ ekire nĩ ti maũndũ mothe mega kũrĩ Ngai, mongĩ nĩ mega kũrĩ andũ. Weka please andũ nawe, na rĩngĩ we warĩhĩrwo na ngatho cia andũ. Nĩ maũndũ marĩhagĩrwo gũkũ thĩ na kũrĩ marĩa marĩhagwo nĩ Ngai. Rĩrĩa ũkwĩrwo maũrĩa merĩtwo Bible-inĩ, gũteithia mũthĩni, mũndũ wa ndigwa, icio nĩ Ngai ũkoragwo ũkĩrutĩra ngwati. Icio nĩcio ũrũgamagia mbere ya Ngai. Tiga wathomithĩtie ciana cia jirani, kũngĩ warutire ũgĩheo shout out. Shout out ĩyo ĩrĩhagĩrwo gũkũ thĩ, ĩyo ndũngĩrũgamia mbere ya Ngai. Shout out cia thĩ irĩhagĩrwo thĩ, no cia Ngai nĩ Ngai. Ezekieli nĩ ekĩte maũndũ mega mahutĩtie ngoro ya Ngai, marĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩ amenyete. No nĩ arĩ ciugo iria amenyaga angĩrũgamia mbere ya Ngai, kana maũndũ marĩa mega angĩrũgamĩria Ngai. Nĩ acokire na rũthingo-inĩ, nĩ arorire na rũthingo-inĩ akĩrĩrĩra Ngai na akĩmũririkania. Isaya ũyũ mũnabii ũgũtũmĩtwo amwĩre nĩ egũkua, erirwo coka kuo kamwĩre twamuongerera mĩaka ikũmi na kĩ na igana, ndamuongerera mĩaka 13 ya gũtũra gũkũ thĩ. Niĩ nani gĩtũmi gĩa kuga no nĩ tũthome nyamũ ĩno rĩ, ndĩraiguire kĩeha mũno mũthenya wa ira. Ona ndĩrarĩ address ndeto icio ira, ndaiga ndikwaria ira, ndaiga njarie ũmũthĩ. He mĩario ĩraririo nĩ mũhecimiwa, nĩ mũgathe, na ndigũtinda ngĩtarĩria mũno tondũ nĩ tuoyo na mbere, na ndiũĩ nĩkĩ twaregire kuoya ikinya rĩu, tondũ rĩrĩa twaigire nĩ tũraiguire thibitarĩ gũkũ na tũgĩkira mĩario yothe tũgĩkira. Na Kenya tũtietereire kũgĩe na andũ mekũmũhoera. Aingĩ nĩ arĩa megũkorwo makĩenda akue maugage nĩ marathĩte. Ĩndĩ ũyũ ũhoro wa Kenya nĩ mũremenyera, andũ othe marahoera mũndũ gĩkuũ nĩgetha mauge nĩ ndonetio, nĩ ndaigĩte, nĩ ndonete kũrĩ andũ mũgwanja megũkua, nĩ ndĩronete twendi meyathiĩ, nĩ ndĩronete anga kĩ. Ithuĩ na ithuĩ ta show ya Shiro in Auckland ĩrĩa ĩhunjagia wendo, na tũkauga nĩ tũhetwo bungũro thĩinĩ wa Mathayo 16 mũhari wa 19, nĩ njĩtĩkĩtie nĩ tũhetwo bungũro cia kũhinga na kũhingũra, na ngetĩkia ũguo Psalms 103 verse 3 Ngai ĩrauga, na ngetĩkia Isaiah 53 verse 5, na ngetĩkia Mathayo 18 mũhari wa 18. Nĩ ciandĩkwo hau ciothe ndĩragweta, atĩ kĩrĩa tũkahinga twĩ gũkũ thĩ gĩkahingwo matu-inĩ, na tũkĩrĩa tũkohorithia twĩ thĩ nĩ gĩkohorwo igũrũ. Koguo nĩ twahingithia gĩkuũ gĩake ihinda-inĩ rĩrĩ. Kenya ti ya gũtigwo ta ciana cia ngoriai. Mwambe mũnyite hatirĩ, gũtirĩ na Raila. Opposition mũtikaria. Mũgathe angĩtuĩka nĩ egũthiĩ ũmũthĩ ũcio, bũrũri nĩ wahana ta waharagana. Kabe Njogu tũmenyage aritaire na gĩtĩo tĩ bũrũri wa nja wĩna mũndũ ũngĩkorwo e mediator wa kwaranĩria, mediator wa mabũrũri. Nĩ kũrĩ mediator thĩ na matu-inĩ. Matu-inĩ nĩ Kristo, no thĩ nĩ kwendaga mũndũ powerful na mũndũ warĩkirie wĩra na gĩtĩo gĩake akorwo arĩ ha. Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mũndũ mũngĩrũgamia. Ũrĩa mũngĩrũgamia thaa ici aretherwo ũrĩa nake kweherio nĩ maramenya no Gacagua ndarĩ arakia power ya gũtũma akorwo atĩ no arũgamio mbere ya andũ. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũhingithia twĩ gũkũ thĩ, na ti ngatho tũracaria kana ngumo. Ithuĩ nĩ muoyo, tũtigaga ngumo atĩ thomagwo gũkũ. Tũraiga tũkuga tũrĩ othe tũgwĩtĩkanĩria ithuothe, ũgĩkoma ndũgakome ũterĩte Ngai nĩ twarũgamia, nĩ twakũma, nĩ twaoraga roho wa gĩkuũ thĩinĩ wake. Ndegũkua, nĩ egũtũra. Mũrimũ ũcio nĩ ũhonagwo mũndũ etĩkia Ngai. Tũkũrũgama on behalf yake, twĩrĩre Ngai o ta Ngai ũcio wamũtuĩte mũthamaki na agĩtwara ũthamaki thĩinĩ wa nyũmba yao, no gĩtũra tondũ ũngĩona ũracokereire mũriũ warĩ mũbango wa Ngai umĩte kũrĩ ithuĩ ũroka kwĩ mũriũ. Ona twetereire mĩgũnda na twaga kũheo, as long as Ngai nĩ amenyete the reason why amũigĩte hau. Rĩmwe twaragio na mũkamenyaga nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũigaga mũndũ na ũrĩa ũramũhete mĩaka ĩyo aramũhete. Tũtirĩ rĩndĩ gũtigwo ũguo hatarĩ mũndũ. Onake ndagĩte o kawega ekĩire Ngai karĩa angĩrũgamia, no tũkũrũgama ithuĩ twĩ ta Akristo na Agĩkũyũ. Nĩ tũhetwo hinya na wathani, nĩ tũhetwo hinya na wathani, na mũnyite ũguo, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na hinya na wathani. Gũtirĩ mũndũ kwĩgocithia na gĩkuũ gĩake, na gũtirĩ mũndũ gũkorwo atĩ ũrĩa ũrakũmũhoera gĩkuũ atĩ nĩgetha akaigaga arĩ mũnabii akua arĩ we, gĩkuũ kĩu gĩthame kwa bamĩrĩ ĩyo gĩũke gwake. Gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo akĩeterera atĩ mũndũ ta ũyũ akue. Tũtigwo tũharaganĩte. We ũkũmũhoera gĩkuũ ũthiĩ na gĩkuũ kĩu. Ũguo nĩguo tũkwĩra Ngai. Nĩ tũhetwo cabi. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie twĩna roho mũtheru. Niĩ ndĩtĩkĩtie roho nĩ orire. Njĩtĩkĩtie tũrĩ na roho wa Ngai. Nĩ twaheirwo cabi rĩrĩa cianeirwo Betũrũ. Isaya thĩinĩ wa thĩinĩ wa Mathayo 16 mũhari wa 19, he cabi iranengeranwo nĩ Kristo na ikĩneo Paũlũ. No ũngĩkorwo wĩna access, kĩrĩa wahinga thĩ kĩhingagwo igũrũ, na kĩrĩa wohorithia wĩ thĩ kĩohoragwo matu-inĩ. Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Mathayo 18 mũhari wa 18 yaragia ma, tondũ ndanona, ndanarũgamia maũndũ maingĩ, ndanarũgamia nĩ ona igoti rĩgũthiaga na mbere rĩkaharagana, rĩgathira, akorwo gũtirĩ mũndũ ũgũka. Ngera Ngai ũyũ mũrango ndũkanahingũrwo mũthenya ũcio. Kaigua njanji nĩ arwarire, anga ũũ nĩ ekire, anga atĩa, mũthenya ũcio ũkaharagana ũgathira ũguo, mũgeterera ndĩti ĩngĩ. Na nĩ nitararĩ, no ndĩramenya mũthenya ũcio ũngĩthiĩ ũũ nĩ ũndũ wa ũũ gũgũthiĩ ũũ. Koguo kĩrĩa twahinga thĩ nĩ kĩhingagwo igũrũ. Na mwĩtĩkio ũguo, niĩ ingiuga ndũgoka handũ nĩ ũgũtĩra. Tondũ nĩ ngoragwo ndĩna wĩtĩkio atĩ kiugo gĩkĩ tũtiahenirio. Ĩyo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ta gwĩtĩkia Ngai. Gwĩtĩkia Ngai nĩ gwĩtĩkia ciugo ciake. Haha augĩte atĩ kĩrĩa mũkahinga nĩ gĩkahingwo igũrũ. Na wĩtĩkagie atĩ kĩrĩa warũgamia nĩ kĩrũgamaga. Ona gĩkuũ gĩkĩ nĩ twarũgamia na no gĩkũrũgama. Gĩtigũthiĩ na mbere hau ndagĩtarĩ arabangĩte. Gĩtigathiĩ na mbere na ndegũkua, nĩ egũtũra. Mũrũgamie kiugo kĩu gĩa kuga atĩ Ngai ũcio, Psalms 103 verse 3, he who forgives all the sin and heal all your diseases, Christ Jesus, arathĩtwo nginya nĩ Isaiah 53 verses 5. Nĩ ũndũ wa iboko iria kũrwo, nĩ ũndũ wa iboko iria ahũrĩtwo cia ruo, nĩ ũndũ wa thũmbĩ ya mĩigua ĩkĩrirwo. Muigai, Uhuru Muigai wa Kenyatta ndegũkua, nĩ egũtũra. No nginya mũrũgamie gĩkuũ, no nginya mũrũgamage na roho ũcio. Mũndũ waciarĩtwo nĩ mũthamaki no mũthamaki ona thĩ ya kĩroho. Mũngĩrũgamia ũndũ nĩ ũrũgamagio igũrũ, nĩ oĩkaine matu-inĩ. Na tondũ arĩkirie wĩra wake na kĩraũni gĩake arĩ ona kĩo rĩ, ndaimire na mbara rĩ, na gũcinĩrwo nyũmba na kĩ. Koguo gĩkũyũ-inĩ tũrĩ ona mũthamaki. Koguo mũngĩra Ngai kaũndũ, mũndũ ũcio nĩ ekĩgĩre ũru wothe nĩ warũgamio. Na ũrĩa ũkũmũhoera ũru atĩ nĩgetha akegocithia na gĩkuũ kĩu, Ngai agĩthamĩrie gwake. Mũraika Mikaeli akĩhũrĩrĩrie nginya gwĩ ciana ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtirĩ rĩndĩ kũmũthika, ndegũkua, nĩ egũtũra, nĩgetha Ngai atũre arahaga mawĩko make, na nĩgetha ona Uhuru atũre arahaga mawĩko make e bũrũri wa arĩa marĩ muoyo, ona Ngai atũre egocithĩtie. Kĩrĩa kĩrũgamie thĩ nĩ kĩrũgamagia igũrũ. Psalms 118 verse 17, ndegũkua, nĩ egũtũra, nĩgetha akorwo wa mbere kuga mũrimũ ũcio nĩ ũhonagwo, tondũ wena access ya gũthiĩ thĩ ng'ima akĩmenyithagia thirikari cia nja atĩ ũndũ ũyũ ũkoragwo arĩ curse, nĩkĩo tarĩ cure ũkoragwo ũrĩ wa Ngai, nĩgetha agakorwo rĩmwe wa kũrũgama na microphone akĩra mathirikari ma nja, akĩra Bill Gates na arĩa angĩ ũndũ ũyũ nĩ umĩte kwĩ Ngai. No twende onake Ngai akahunjio nĩ mũndũ ta Uhuru, agakorwo nĩwe ũkahunjĩria Trump na arĩa angĩ, amere tigai kũhenagia andũ, ũndũ ũyũ ndũrĩ ndawa, nĩ andũ macokerere Ngai thĩ yothe. Thauti yake nĩ nene tondũ nĩ mũndũ mũnene. O ũguo mũnene noguo na kayũ gake gagũthiĩ kũraihu, noguo angĩhota kwĩra andũ ta Obama, thondeka mũcemanio kwa UN, thondekai mũcemanio kũna UN, United Nation, ikaragai Guterres, inyuothe ikarai thĩ ndĩmwĩre mũhenagia andũ mũrimũ ndũrĩ ndawa, nĩkĩ mũtira andũ macokerere Ngai? God is our healer. Ĩni wĩtĩkĩtie Ngai ndũrĩ kũndũ ũthiaga, na kĩrĩa kĩrũgamie thĩ ndakũrĩire gwa kũrinwo, na kĩrĩa kĩahingithio nĩ kĩahingagwo igũrũ. Koguo nĩ njĩtĩkĩtie atĩ kĩrĩa twahora, rĩrĩa ndacokire ngĩmenya maũndũ mau mothe me maandĩko-inĩ, ndaĩraga kũrinwo nĩo mena power tondũ nĩ akũrinwo. Kumbe nĩ maandĩko mathomete magetĩkia na magaikara ta Ngai. Na nĩkĩo ona Uhuru nĩ mũndũ wakũrĩte na ũkũrinwo, tondũ ithe nĩ etĩkĩtie ũgĩkũyũ na ũkũrinwo mũno. Koguo nĩ moĩ, nĩ oĩ onake ena hinya rũrĩmĩ. There is the power of the tongue. Tandĩkai verse ĩrĩa yugĩte rũrĩmĩ rwĩ hinya. Akĩaria akaugaga we ndegũkua, nĩ egũtũra, nĩgetha arahage mawĩko ma Jehova. Akĩaria akaririkana Psalms 118 verse 17, akĩaria akera Ngai Isaiah 53 verse 5, ĩrĩa iboko iria Kristo ahũrirwo nĩguo twahonire. Akĩaria akaririkania Ngai Isaiah 38, atĩ ona Isaia atũmĩtwo akere Ezekieli nĩ Hezekia nĩ egũkua, amwĩra nĩ ũgũkua. Hezekia aririkanirie Ngai wega ũrĩa aneka. Onake ndagĩte ciana arĩhĩire thukuru, ndagĩte ciana karia ahagũrĩire mũthĩni, ndagĩte mĩgũnda aheanire na gũkũ ũguo IDP, ndagĩte maũndũ angĩra Ngai. Onake arĩ o kũndũ ahũnirie andũ irio cia nda, arĩ o mũciĩ akorire ũkĩrarĩrwo akĩheana irio. Ndangĩhota gũtũhe Kenya ng'ima, no kũrĩ o mũndũ aheire mwana ndekĩhũrwo makĩrĩa mbara ya aciari. Koguo rĩ, harĩ o kaũndũ tũngĩra Ngai ona ithuĩ na Ngai arũgamie, tũtigwĩtĩkĩra ngoma egocithie nake. Aca, ithuĩ tũramenyire mbere. Tũtikwenda gũgokĩra rũcinĩ rũmwe tũigue ta ta ikuũ citagĩrĩa ta message ya Raila ũrĩa ĩrokire anawea. Na ahunjia othe marekuna marehitha. Mamenya nĩ gwathũka. Ithuĩ tũtigwĩkuna na tũtikũrũgama twĩrorere tondũ twĩna hinya na wathani. Koguo mũndũ wothe ũĩ nĩ mũhoi Ngai ũkĩra. Wendani ũngiuma nakũ mũhoi Ngai nĩokĩre, wendani ũngiuma nakũ mũhoi Ngai nĩokĩre. E Caitani ehithĩte rungu rungu rwaku, we ndũkamwĩte rĩtwa ndakae kũmenyeka. Caitani ehithĩte rungu rungu rwaku, we ndũkamwĩte rĩtwa ndakae kũmenyeka. Caitani ehithĩte makanitha-inĩ. Ta rĩu kũrĩ ahunjia merĩte andũ ao, merĩte kanitha ciao macikirĩtie. I had a dream. Nĩ makanio nĩ Jehova. Na ũrĩa ũkũratha ũrathi wa gĩkuũ gĩthiĩ gwake. Maandĩko manjĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaya, okorwo nĩ mwathikĩrĩria hau kĩanda, Ngai ndegocithagia na mũndũ mũkuũ ũrĩ kaburi-inĩ, egocithagia na ũrĩa ũrĩ muoyo nĩguo amũtungate. Gĩkuũ na mbĩrĩra-inĩ ũkiri-inĩ gũtirĩ na kũgoca Ngai. Ngai agocagwo nĩ arĩa marĩ muoyo. Nĩ niĩ Ngai wa arĩa me muoyo, ĩ ndirĩ wa arĩa akuũ. Ona Ngai ndetereire ũkue nĩguo mũgoce. Koguo na mũhunjia ũcio ũkaga kũhoya arĩ mũkuũ rĩu ũkaga gũgũteithia. Agĩrĩirwo nginya nĩ kũhũrwo mbara angĩũka ũrĩ mũkuũ. Tondũ wĩ muoyo arĩ na chance ya kũhingithia ũndũ ndũgakinyanĩre. Gũtirĩ gĩkuũ gĩtĩkĩrĩtio kĩa premature thĩinĩ wa maandĩko. Twĩragwo tũkongererwo mĩaka tũgakua nĩ ũkũrũ. No ti mũrimũ. Mũrimũ gũkũrob mĩaka. Ona we ũrathikĩrĩria ũmũthĩ onokorwo wĩ thũ yakwa. Mũrimũ ũkũrob mĩaka we nĩ ũranĩtwo na Ngai. Kana ũkahĩtĩria andũ ũgathitangwo na wĩ mũtuĩre. Rĩu mũrimũ ũgoka. Caitani ethagwo mũrango ũrĩa ekũingĩrĩra. Okorwo nĩ mũnyitaga kĩrĩra kĩa Ngai kĩrĩa ndĩmũrutaga gũkũ, ti kĩrĩra kĩingĩ ũngiumbũrĩrwo nĩ ahunjia, tondũ mũtikamahe mbeca mamũhoere. No thiri nĩ atĩ nĩ ithuĩ tũkuĩte bungũro cia mĩtũrĩre itũ. Ona ya ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ. Kĩrĩa twarũgamia thĩ kĩrũgamagio matu-inĩ. Na kĩrĩa twahingũrĩra ĩkahingũrĩrwo igũrũ. Kana he mũndũ ũranyita ũrĩa ndĩrauga? Faith Mbũgua ite tu karibu sana. Ndageithĩka. Ũguo nĩguo gũkĩhana andũ a Ngai, tũthiĩ na mbere na message. Gũkũ tũhunjagia kĩrĩra kĩa Ngai mũtũra muoyo, tũtirĩ rĩrĩ gũtigwo tũhana andũ a ngoriai kana andũ a ndigwa. Gũtirĩ na mũgĩkũyũ powerful ũngĩrũgamia andũ atĩ angĩrũgama mbere ya mũingĩ akarie kana ũngĩkocoa ũndũ angĩona. Onokorwo ndaragia mũno, mũtirĩ nĩ tũramenyete gĩtũmi na nĩkĩo kũrakirĩtwo Kenya gũhana ta kũgagaĩte. Tondũ nake no kwa, ona rĩrĩa aria nĩ kwĩrutĩra kũnene. Arĩ tondũ akoretwo akĩigua ũru kwa ihinda inene, ti ihinda inini. Ona rĩrĩa okĩte Amerika maita maigana ũna nĩ twamenyaga eko. So, ũguo nĩguo gũkĩhana. Tunashika shi Grace Maina, mũhoe, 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 mũtigakome mũndũ wĩ Kenya na wĩ Amerika ũtahoete Ngai na ũkamwĩra verse icio ndakwĩra. Ririkania Ngai na verse icio. Ithuĩ tũtiĩkaga ũndũ twĩgocithie kana twĩganithie, twĩkaga tondũ nĩguo Ngai atwĩrĩte. Twekĩrirwo wendo ũcio nĩ thĩinĩ wa thĩinĩ witũ nĩ Ngai. Angĩkorwo wĩna Kristo thĩinĩ waku, maciaro ma roho nĩ gwĩka wega, maciaro ma roho nĩ wendani, maciaro ma roho nĩ kũnyitanĩrĩra, nĩ kũrũĩrĩra. Tondũ mbara iria tũrũaga thĩinĩ wa Ephesians 6:12 nĩ ta icio. Na ĩkorwo kwĩ roho wathĩrĩirio arĩa marathĩrĩria. Luka ikũmi mũhari wa ikũmi na kenda ũraiga tũcikinyange cirungu rwa makinya maitũ. Roho wa gĩkuũ na mũhoi ũngĩkorwo agĩtĩria mũndũ gĩkuũ, twamũiga rungu rwa makinya maitũ. Always in prayers. Yes, that will be a specific prayer. Wanjiru wa Gĩkũyũ. Ihoya rĩake personal ũtegũtukania na maku na mangĩ. Woe ihinda rĩake tuĩre Ngai kaũndũ. Tiagĩte ũndũ mwega. Tũngĩkinya atĩ tũgatigwo ũguo. Agĩkũyũ no nginya tũnyitanĩrĩre haha. Haha nĩho heragwo no nginya tũhoere ũyũ witũ. Tũtirĩ ready gũtiganio o ũguo. Gũtirĩ kũragĩa ona ũmwe mũthamaki ũroneka angĩrũgama arũgamĩrĩre Gĩkũyũ as a family. Na nĩkĩo mũharaganĩte ũũ. Na nĩkĩo gũtarĩ wendani Gĩkũyũ-inĩ. Yes. Niĩ na mũigua njaragia ũhoro wa fake pastors nĩgetha matige kũiya oro tondũ no rũrĩrĩ rwitũ rũboranaga rũkĩthũkanagĩria maũndũ marĩa mangĩ. Matihunjagia Ngai mũtũra muoyo. Ona korwo nĩo maroria acio ahunjia othe makanitha marenda mũndũ akue nĩgetha makauga nĩ maronetio. Mangĩrotoma mata mai mao tondũ nĩ ahunjia maheni. Kwanja njira njira kuga mamenya nĩ kuma mamenya nĩ mũrwaru matirĩ marathagwo ma tũhũhũ. Kosa mũkanjithie iroto icio. Kĩrĩa gĩkanja thĩ gĩkanjagwo matu-inĩ. Na mwĩre Ngai akirie ndũmĩrĩri icio ciothe cia maheni. Mwĩna hinya, rũrĩmĩ rwĩ hinya mũno. Gũtirĩ ndũmĩrĩri ingĩthiũrũrũka Kenya. Mwĩre Ngai mũndũ ũrĩũkaga na ndũmĩrĩri cia maheni akahũrwo strike kanua nĩ Ngai. Mũndũ akambũrwo rũrĩmĩ rũu ruothe nĩ Ngai rũgacomoka kanua. So gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ gũtũra. Nĩ inyuĩ mwetereirwo mũrathe, mũtamũke ndũmĩrĩri cia maheni ithire bũrũri-inĩ wa Kenya. To mũtikamenya mũkĩrwo ndeto cia mana cia maheni. Nĩ mũriuga nĩkĩ tweterere wekirwo Ngai areka kwenda gwake. Nĩ wendi wa Ngai. Ĩ tondũ mũhunjia wanyu nĩ araigire. Rĩu ũgakorwo ũkiuga we thy will be done. Reke Ngai eke kwenda gwake. Tigai kũhorithagia ikuũ itarĩ ho. Cirarathwo nĩ andũ nĩgetha matuĩke atĩ nĩ anabii nĩ marĩtie nĩ monete. Makĩrathĩra andũ ikuũ. Ũcio ti wendi wa Ngai. Nĩ wendi wa andũ nĩgetha amenye kũhĩta ngima mũno nĩgetha atĩo nĩ andũ arĩa arathagĩra. Mũngĩkamenya maandĩko nĩ mũgakena. Gũtirĩ Ngai ũhana ũguo. Ngai ona wendi wake ti ngue ndĩ wa njirũ. Wendi wake nĩ ndũre nĩgetha ndĩmũgocithagie. Wendi wake nĩ ndũre muoyo tondũ rũciũ nĩ akahũthĩra. Ngai ahũthĩraga ũcio ũrĩ muoyo ti ũcio mũkuũ nĩ arakwĩra. Ndaranindi ũcio mũkuũ aranindi niĩ ndĩ muoyo. Na nĩkĩo Hezekia amwĩrire arorire rũthingo akĩmũririkania tũmaũndũ twĩrĩ akĩongererwo mĩaka 15. Ona ithuĩ ũyũ witũ tũrenda ongererwo na kĩbaũ. Ona thaa atengĩhotekeka. Nĩgetha atũre nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai. Nĩ aritaire nĩ tũhoe Ngai onake enjoy retirement yake. Agakũra akatũra e mũtongu. Yani agatũra akenagĩrĩra tũcũcũ twake. Na generation to come. Tondũ retired ndarĩ gĩtĩ arenda rĩ, tũngĩkorwo tũkĩmũhoera ũru ũrĩkũ? No nginya twĩcirie kerĩ twĩ ta andũ. Mũhoi Ngai wĩ hau na nĩ ũĩ nĩ ũhoyaga Ngai akaigua. Nĩ ndakũhe mũrigo ũcio. Ũbatiĩ gũkua mũrigo ũyũ tũkĩũkua. Yes. Ĩ ndĩranĩrĩra biũ Keni. O kana ũrĩra 416. Andũ manĩrĩre biũ, nĩ manĩrĩre biũ. No nginya tũhoere mũndũ witũ. Unite declare victory over his life in Jesus name. Amen. Tarĩ kĩnuthia. Ndũmĩrĩri icio cia maheni na cia ikuũ nĩcio tũtarenda kũigua Kenya. Kana NK1 ĩkugĩte atĩa tondũ na ndamũ support ndigakorwo support mũndũ ũraria ũrimũ. Ti NK1 nĩ ũrĩkũ ũkugĩte tondũ Ken ndonacokeria mũndũ na ndacokera. Na ndinamenya ekugĩte atĩa. Ĩĩ nĩ atiga gũkua muoyo nake. No nĩ makua muoyo ndagĩtarĩ igũrũ. Ndagĩtarĩ has just a healing power, ti healing power. He just gũkũhe ndawa nake Ngai agakũhonia. He verse ya Bible yugĩte ũguo tandĩkai haha. Verse ĩrĩa yugĩte ndagĩtarĩ nĩ gũthondeka thondekaga mũndũ nake Ngai agakũhonia. Koguo ũngĩaga kũmenya marutithanagia wĩra marĩ aya, ti ndagĩtarĩ ũhonanagia, nĩ Ngai ũtuaga itua rĩa kũhonia. Ndagĩtarĩ no gũthondeka athondekaga. Ti atĩ Bible ndĩũĩ nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ, they are there. The physicians. Na nĩkĩo Jesu oigĩte atĩrĩrĩ, mũrwaru no ũthiaga thibitarĩ. Those who are kĩrĩa healthy have no need to see a physicians. Ĩkorwo ĩ Matthew 9 verse 12. Ĩ ndũkuona nĩ moĩ thibitarĩ ciarĩ o kuo. Ũrĩa mũrwaru rĩ, ũrĩa mũrwaru no ũthiaga gwetha ndagĩtarĩ athondekwo. Ũrĩa ũtarĩ mũrwaru ndathiaga gwetha physician. Nĩ Jesu augire. Koguo nĩ oĩ nĩ kwarĩ thibitarĩ. Na nĩ oĩ nĩ kũhonanagio na nĩ kĩahonanagia. Na Jesu ahonanagia mĩrimũ yothe ĩtarĩ ndawa. Nĩgetha mũkamenyaga mĩrimũ ĩ ndawa na ĩtarĩ ndawa. Ĩrĩa waigua mũndũ wa thĩ nĩ aremwo, ĩkoragwo ĩ ya Ngai rĩu hau nĩho hatigagĩrwo Ngai. Nĩ ndarahona atĩ athiĩ akarũgame akahũre Ruto macenjanie itĩ kana atigĩrwo gĩtĩ. We nĩ arĩkĩtie wĩra wa itĩ. Arahona enjoy mũtũrĩre wake atigĩtie gũkũ thĩ atungatĩre Ngai harĩa ekũhota. Koguo ndangĩkorwo ethureti gwĩ thirikari kana kwĩ mũndũ. The doctor treats and God heals. He handũ verse ya Bible yugĩte ũguo nĩyo ndĩrenda mwandĩke nĩgetha andũ manyite. Worship the Lord your God and blessing will be on your food and water. I will take away your sicknesses from among you. Ĩni Exodus no merĩtwo ũguo. Exodus ciana cia Isiraeli ikiuma kĩrĩa Misiri. Exodus 23:25 verse 25. Worship the Lord your God and his blessing will be on your food and water. Wĩtĩkĩrwo nĩgetha wĩtĩkĩrwo nĩ irio na maĩ. I will take away sicknesses from among you. Ngũmũruta mĩrimũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wanyu. Ngai nĩwe ũrutaga mĩrimũ thĩinĩ wa andũ. But ndũkanakue ngoro ũgakorwo ũkĩratha ikuũ na kanua gaku we mwene. Nĩkĩo wĩragwo the power of the tongue, rũrĩmĩ rwĩ hinya wa gũkua muoyo na gĩkuũ. Koguo rũrĩmĩ nĩ rũtamũkaga no ũkire uge niĩ ndĩrona ta ngũkua tondũ ndĩrona ta ndĩ thabarĩ-inĩ, ndũrĩ thabarĩ ũrathiĩ na ndũrĩ kũndũ ndũrona. Weherie meciria macio ma nĩ ũrona kana nĩ ũrathiĩ, ndũthiaga ĩkorwo ndũgũtamũka. We nĩwe ũhũraga mũhũri. Ndagĩtarĩ no kana thĩ ya kĩroho no kwandĩkwo gĩkuũ, no we nĩwe wetereirwo ũtamũke nĩgetha kĩhũrwo mũhũri. Koguo ndũkanetamũkĩre ikuũ. O ta ũrĩa wĩragwo ũngĩtinda ũkiuga niĩ manda ũyũ thĩna ndiũĩ tũkaimanwo naguo rĩ, nĩ ta covenant twarĩire naguo. Nĩ mũhũri wahũra ũgũthĩna nginya ũgakua we. Niĩ thĩna ũyũ wakwa kana niĩ mũrimũ ũyũ wakwa nginya nĩ ũreĩtania naguo, no mũhũri ũhũragwo thĩ ya kĩroho. Ko mwahingũka maitho ũrĩa Elisha erire kĩrĩa etagwo atĩa kamũthuri karĩa kamwĩrĩte nĩ karetigĩra matikahũrwo mbara, etagwo Ngeisa kana Ngerisa, rĩtwa rĩu nĩ rĩrora je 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 something, akĩmwĩra korwo Ngai akũhingũra maitho wone arĩa mena ithuĩ nĩ waingĩ. Kumbe kwĩna jeshi ya araika ĩhana maroboti ĩtwaranĩte nao mathi makarũe, no we arona eika, arona no niĩ na Elisha e etagwo atĩa Ngerisa Ngerisa tandĩkai hau Jahazi, ĩĩ nĩ ĩtwa Jahazi rĩkũraga Jahazi. Jahazi nĩ anjĩtie complain tondũ arona hĩ rĩu tũrathiĩ kũrũa na andũ acio nĩ tũtirĩ na mĩguĩ, tũtirĩ na indo cia mbara, tũtirĩ na kĩ. Elisha akĩmwĩra thikĩrĩria, korwo Ngai akũhingũra maitho pacha wone jeshi ĩrĩa twĩ nayo nĩ nene kũrĩ o. Hĩndĩ ĩyo akĩmũhingũra curia maitho, o hĩndĩ ĩyo Ngai akĩmũikũrũkĩria kĩũndũ, akĩona onire tarĩ roboti ikuĩte mĩguĩ ya mbara, arĩa menao nĩ waingĩ, you have the majority. Koguo na thĩ ya kĩroho rĩrĩa watamũka gĩkuũ, thĩna, mĩrimũ, no mĩhũri ĩhũragwo ĩgakuma thutha. Rathaga mawega, nĩkĩo wĩra wokĩra rũcinĩ ũkĩga I'm fearfully and wonderfully made. Rĩrĩa weyona, niĩ ndigũkua nĩ ngũtũra. Rĩrĩa weyona ũkerora gĩcicio-inĩ ũkaratha maũndũ manene, kaiga niĩ Wanjiru I'll be the head and not the tail, I'll never be defeated in the name of Jesus. Ũkerathagĩra maũndũ manene mandĩko na ũkamahũra mũhũri na mandĩko kwa Ngai nĩ kiugo gĩtũmaga, nĩyo katiba ya matu-inĩ, nĩyo ĩtũraga. Maandĩko thĩinĩ wa Samson 18 verse 17 marakĩnjĩra ndigũkua nĩ ngũtũra. Ndaigua mũndũ ũngĩ akĩhũhũtĩka na gũkũ, no maandĩko maranjĩra ũũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahũra mũhũri wa kuga niĩ ndigũkua in the mighty name of Jesus, na ndandĩka rĩtwa rĩakwa na karamu ga thakame ya Jesu, ndarĩhũra mũhũri wa thakame na ndarĩhitha ndarĩtobokia kuo. Gũtirĩ kũndũ ũngĩndwara, ona mbica ciakwa ciothe nĩ kabe na thakame ya Jesu. Ona mbica ĩno ndĩ haha, thiĩ ũkaroge rĩu we ũranyona nĩ ũndũ ũngĩka ndĩ thĩinĩ wa thakame ya Jesu. No ambire tũrĩkanie kũu nĩguo ũndute nake Ngai ndangĩneana moko-inĩ maku. Ndũ ũndũ ũngĩka, no nginya mwĩhithage thakame-inĩ ya Jesu na ũkĩaria ũgakorwo minĩte. Always speak positively, always about your life, tondũ andũ aingĩ tũtigakũrathĩra wega, tũrĩrathaga maũru. Koguo ũngĩkorwo ũkĩrathĩrwo ũru nawe wĩrathĩre rĩ, nĩkĩo wĩragwo ndũkeroge warogwo, ndũkerume warumwo. No ũkorwo nĩ wakĩrumirwo rĩngĩ, nĩ watigĩirwo kĩrumi nĩ cũcũ wanyu, anga nĩ waregire gwĩka atĩa, ndũkerume tondũ kĩgĩkorwo kĩarĩ gĩotũrĩka matu-inĩ gĩtiandĩkirwo, we nĩ waiguire na kanua ũkĩgĩa na guoya. No kĩrumi gĩotũrĩka gĩtagwo kĩrumi thĩinĩ wa Proverbs, tandĩkai hau nĩha, kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi gĩtingĩkũrĩa ona gĩatũra. Nĩ andũ mariugaga nerirwo nĩ nyina ndakanamũthike, erirwo nĩ nyina ndakananyue ũcũrũ, erirwo angĩgakua ndakanamire. Ũgĩtũra na mamira atĩ nyũkwa nĩ augire kawĩ na ngoma, kĩu ti kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi, to gĩatigwo nĩ mũndũ mũrĩu, mũndũ mũrakaru, mũndũ kĩ nĩwe kwĩra andũ makwĩraga ngũrĩra njohi kĩrĩti kĩgima, warega kwĩra ndũkanethũe. Ĩ ũngĩkĩigua mwĩthũa tondũ gwĩkora nĩ wĩthũire. Daughter of Christ nĩ Proverb 26, mĩandĩke hau. Uga ndũkanethũe na gwĩthũa ngũigua rĩmwe mwĩthũa ndĩthũe rĩ, ndigũgĩthũa ngũrũke kana ngĩkuĩre o hau hau. No nginya mũkaroraga maũndũ mangĩ, no nginya ũkerathimaga ũkaiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu niĩ nĩ ndĩthũaga. Kwa sorry, ũngĩkaigua kĩrumi gĩgĩtigwo na okorwo kĩratigĩrwo mũrũ wa nyũkwa nawe nĩ waigua na matũ maku, gĩkanucĩre hau hau. Tĩ mami wauga atĩa? Ĩ atĩ ndakanagũre bura, ndakanaheo nĩ ciana ciake tondũ ndanakũhe. Ĩ angĩkorwo ndauma, nĩ akaheo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arega kũgarũra na uge nĩguo ndauga na nĩguo ndaiga ũmwĩre nĩ akaheo na nĩ akaheo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakanuca mĩario ĩyo hau hau, no nginya ũkanuce ndĩkanakũrĩe we waigua. Na andũ aingĩ makenaga, "He, reke atigĩrwo kĩrumi atĩĩte mũno thondeka nĩ ahikirio nĩ gĩtonga." Mũtigĩre biũ angĩkorwo nĩguo twĩkaga. Wakora cũcũ wanyu nĩ atiga irumi kana mamu wao nĩwe ũthire kũmuona thibitarĩ, akareka mwarĩ wa nyina atigĩrwo irumi ciothe ciarĩ itũũra-inĩ, nĩwe ũraigua cenji wa mũndũ nĩguo thikĩrĩirie matũ make nĩguo maratonya, no areĩra irumi ciothe ikanyita ng'ania. Ĩĩ nĩ ndĩramwĩrĩte oke kuona thibitarĩ, ona mbeca ndanaregire, irumi igakĩrekererio ĩ akenete nĩgetha akinye irumi ici atĩ wauga atĩa, nginya akamũrekondi ndauga atĩrĩrĩ inde nĩ guka mũkũrũ ũrakua mĩaka 90 na enda gũgũtiga nawe na thĩna tondũ nake nĩ akua na nĩ wĩirua ũgũkorwo atiga mĩgate na othe maũndũ mũtũrĩre nĩguo gĩtecama. Kwĩna nginya Mpesa na Paybill, mbeca nĩ ciaingĩrire thimũ-inĩ, arenda onake ũkue ehere agũtigĩra kĩrumi atĩrĩrĩ ndauga tondũ matiangũrĩire thimũ ya tachi ndakua mabuate. Ũraturwo nginya nĩ kuona nĩ ũratiga ciana ciaku na thayũ gũkũ thĩ, ũkanjia gũcitigĩra irumi ovyo ovyo. Kĩrumi kĩa ngũkũ, kĩrumi nĩ aregire kũngũrĩra ngũkũ onake ndakanamĩrĩe, angĩkarĩa ngũkũ akaharwo. Ndũngĩaga kũrĩa, angĩkorwo nĩwe ũkũrĩa hĩndĩ ĩyo na tiga irumi ũkwanjia kũharĩrwo hau. Ici nĩ irumi ingĩ itarĩ gĩtũmi, ici nĩ Proverb 26 verse 2 nĩcio njinga. Like a sparrow it is like a sparrow to the flying, a curse that is causeless. Ĩni. A curse that is causeless does not align, alight. Kĩgomere haha ũguo. Gũtirĩ kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi, kĩrumi kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi kĩu gĩa gũtigwo na matharau. Na nĩguo gĩkũyũ-inĩ andũ makiuga niĩ ndarĩ ho na nĩ mami witũ erire ngamwĩra, na nĩkĩo ũkoraga andũ mararĩa mathĩna mareika. Ũrona mũndũ ahunyũkĩte athiĩ rĩu media kũndũ kwaria ũhoro wa kĩrumi gĩatigĩtwo nĩ nyina. Niĩ mami ndarĩ ho agĩkua na akiuga njĩre mwarĩ wa maitũ angĩkorwo ndekũthiĩ kũgũrĩha mũgũnda ũcio angakorwo nĩwe ũgwĩka atĩa, na we nĩwe waiguire na ũrenda rĩu nake mwarĩ wa nyũkwa anyitwo nĩ kĩrumi kĩu nake ndakanahika rĩu nyona kĩrumi kĩu tondũ nĩkĩanyitire na tondũ agĩkamucĩire harĩa kĩarĩirio nĩwe kĩambaga kũnyita. Mũrĩ a thĩ ĩno inyuothe, ariemo na aciakuemo, we ũkwendete mũno kĩrekererio rĩ na ũgakira ũrekondage kana wetereire ũkinyie rĩ, warega gũkanuca mũndũ ũrakuagĩrĩirwo nĩ gũkanio no ti gwĩtĩkĩrio atige aruma andũ na aratiga nĩ ũndũ wa ũiru tondũ nĩ athio nake nũ ũngĩthũra gũtũra gũkũ onake enda gũtiga aruma andũ nĩ arakua rĩ wika. Tondũ matigaga nĩkĩ kĩrĩ matharau hiyo ni wana Stacy Apondi ũkĩũĩ gĩkũyũ nĩ marĩ ũrimũ ũcio wa gũkena mũno mwarĩ wa nyina atigĩrwo nginya nĩ ũririkanagia mũciari, nĩ waririkana nĩ akũrumĩte hĩndĩ na nĩ waririkana na hĩndĩ wathire gwake agĩtue mũrũme agĩkwĩra anga atĩa, nĩ waririkana na mafurana anga, nĩ waririkana ũraciongerwo mũrahe mũciari maũndũ mekĩkire 1940 1950s nĩgetha atige kĩrumi rĩrĩa arakua 2000 mugage nĩ kwarĩ na kĩrumi kĩerĩtwo na we nĩwe waiguire, we nĩwe gĩkũnyita, nĩwe kĩambagĩrĩria tondũ nĩwe mũkĩgu.